Ena mũtumia. Kairĩtu gaka karakorirwo gagĩtigwo nĩ mũndũ ũrĩa magĩte mwana nako, nĩ mwendwa wako. Karatigĩrwo kana ka mĩeri 3. Kakwĩrwo ũguo mwena wa Nyamira. Getagwo Victoria Asigi. Arakorirwo agĩtigwo nĩ baby daddy wake na aratigĩirwo kana karĩ na mĩeri 3. Ũguo nĩ kuga we mwenyewe ona ti mũhonu. Bado hajapona. Rĩu ararigwo atĩrĩrĩ, egwĩka atĩa? Araigua ta thĩ ĩkinyĩte mũico, no na kĩrĩa kĩratũma aigue ta thĩ ĩkinyĩte mũico mũno nĩ atĩ ararĩkirie kũmenya baby daddy ũcio wake areka ũhiki Dithemba ĩno. Ũguo nĩ kuga ona rĩrĩa kairĩtu gaka kararĩ karitũ ona gagĩũka kũgĩa mwana, ũyũ tiwe ũrarĩ mĩini, ũyũ ara